Raure JKA iko Natume Karibu ako Adio the mede te karibu reke jene guoko gona bugira dia mega wapi kana ya karibu Ekonyone niguo gutarie andu mokite niguo kwana niguo kuri maundu maikarite oguo maundu me wima mundu ni karwimbo hari undu ungi urete guku mundu ni karwimbo maundu maikara mesa baba na nona andu marathi maihurite nginya kuria muico riu tutigetie tuigue ni maguthaku kuria oguo reure ai koske bana igitu bana migali bana Hegeti amatachiri aitage spinach. Hegeti bwana aitage takataka ya spinach nataka ndakula manyama. Chawa. Leure letokia na kizangira ki haha. Ndiata kuigwa ru totite kumrehera oguru kama we. Wapikirele ya kihejo. Shoka. Wakete ajuke. Shoka matina ora kelele msuri. Sawa. Oyai moko igoro gwa. Weka mikono juu nyeri wapi kelele nzuri yake hede utoke Mwana nyeri Mwana nyeri Now Na mwana atakarembo Mogolino Otale muhono kuwega Itatu wako kwanyu na ni mumwendete wapi nduru ya Karembo Mogolino andu a guku Nyeri wa mbere ni kumucokeria ngatho now Kaimojoi githa watia na niki uria auga kihi uria wewe ukawedia wewe urauga kihi niki taguo ko iguru guo urauga ora tanaki aguo ko guo yes ora ne warumitwo ni ngui njegeke uria ndiye uria ko guo Eto gikonyo neti uguo no ndwa mukonyo eko guo gikonyo neti uguo no ndwa mukonyo wake ni kilo higa guku kuithagio atia aria ni wanyua acha matinginyua thaa ici no ngairia ya royo wanyua wakiawa yakireo leo nyamu no beti wakiawa ni ya wakiawa ri ni athuri no acha ni atumia wakia maito wakia maito ne tukiuga riri atuhingicege wakia we nyuai wakia nyua. Thank you very much. Tukire huko kisangira ole DJ Sesimo DJ yes Sesimo uri Mogolino yes ayo DJ yetiare na ndio ndalekire kumenya ile pana cio cire acreage ndire mekirire cie mekire kire baki ya kuota eka tukia Sesimo ne kuota kia Muguji ko ki nuthu eka iko itigaine Gĩa karangũri gĩa karangu no kĩhũthĩrwo handũ hema cingĩnyiha kĩhũthĩrwo wega atigwo na karĩa ga thĩinĩ karĩa kahonaga kabakũri ka nyeni yes nĩ tũkire gũkũ na thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra no andũ mekuga atĩrĩrĩ andũ acio no maroka ithuĩ akĩrĩ aya na mheshimiwa agikinya mheshimiwa yakinya wima time yake no iguka nĩtũkũmwe handũ mheshimiwa Kiroga Watuku karibu sana nĩ mũrĩona karwĩmbo oka na mũsafara mũmenye mwana wanyu nĩ akatia nĩ ambũrũrũka ithe tiguo tuga karwĩmbo mokoreno cia nĩkĩ arathĩirwo na nĩkĩ Karembo Mogolino mutumia ri nĩ kũrathĩrwo kũroterwo
na ni ararotete we mwenyewe arona ungi nake akirotera ningi aiyukie ararotera mundu ungi arerotera araiyukia mahinya moria waro moroteire mutumia ri no ciana nacio auga ni gwika ciana ni kwihangira ni kwihangira. He is coming in a few, ladies and gentlemen. Yes. Na letokire ukura tuna sponsor na mato yiterie muno aike muno huko na no muri igwa ndege ciumaga ndio the expert wa ruhuho tati ndege ri rura kuma ndege yumaga mweno uri kuma kuma yamo kuma aria kare kangeherio kare gakururi kamuti karori kare agaika ngeje to miaka ka rikaria ria ndege kone na no nakehete hinya tutu turumagio kai wenda kwihe hinya ayo gamba ayo kirumagio gamba no kari kura bata ni kwihe hinya ta ngui kiruga mwaki wana maikarete ogwo na twina andu maturugamirire guku na twina nginya aini aitu guku twina Regina Wanga niwe ni nyoni ungi Karango is around. Pastor Sir James, we have Pastor Sir James ni undu wa kindu gitagwo ngai mutheri arora kuria nyumite Pastor James ni ati arora kuria nyumite kana ngai mutheri na atoka mutheri ndarora kuria ndirathie kona ngai mutheri na kingira arora kuria nyumite Regina aganiwe tena Regina guku na Pastor Sir James na aini ake karondo tuguthii kumurahira umwe kwa umwe modo ni kuiga mareiga niwe gamudirikani ati jitagwo St. John kwa watho ita wara kuria gwa kameme ka muingi twina board cia gathaya Dennis na tuga JKA yuko wima haha na hamwe na kihejo original kuma kuria Muoroto FM tena twakoragwo na ngoni watho ita kuria gwa kameme ona kwere ndari thie inoro agitonga aya ngi makiri hawega wari uthie kwa Muoroto theria wauma gwitu wari uthie kwa inoro riu nake jiko agitonga tukiaria akinjira yenge umaga na nge ndari tuke kuukoragwo wariku ngiona ni mukunjura na mbia we warire mbia ori mukunina kwa Muoroto ni mukunina na mbia ikara ku twenda mbia icio ni nyingi ndirakwira kuu kwina mbia itangirogwo ni nugu no ni wajiko ndona ni maundu make matiroka uru me wi matondu ekoka rwimbo riu akire kou ri tukeragia muci wotugi ni hotana kuna uko gwaka rwimbo ona waigua twe guku riu twe rungu rwake rwa muci wa utugi no tana na muci utugi no tana ni mamurehagira maundu mega muno na nguci ona irie ni mamoe ta kumurehera karwimbo kokeika na tukiruta muthenya wa muthu tukerwo enwa yes haya andora maturugamirire ndona twena iria ria loyo yes twina andu angi metagwo aya metagwo riri Gikomba Pure ino ni app thiini wa thimu yaku ni wega tuturane wega Gikomba Pure app ni kuga atiriri riu wewe na kindu wenda kwendia ri uri batara gwitwaragia thi abu together uri batara guthii ati gukarati na aga gukunyiri woka haria Whispers ukara uri kagatia uri ingira thiini wa kindu wetagwo Google Play Store uka download app etagwo atia dueku yo thundo thundo neki utare yo cio thundo reta mukima we mukima oka ona toci uri atoci we toci we muriganitie na gutaruka okaina haha okai mutu ni mo download tumwe sawa exactly aya ni anao mahana mangwangwa okai murikana ga muthenya wa muthu twina aini uko no mari twigira aya ni amangwangwa aya mate no atinda nyua kuma guku thaa mugwa jatinda guku ya kurugamia muranga yothe nginya kangata kuria muranga kuria kwio tiri mbere njuge no wira na bebe ni med
na nini ndauga oyo kwina ki kwina ngoma na kama nao kwatago mwarimu kahiga na no uka tũgũkorwo nake mwarimu akenagio tondu he kaũndũ aragia mwarimu he kaũndũ atukanagia gĩthũngũ na gĩkũyũ kaigua nĩngwenda kwamba ngwete kwanja mbere ndaya. We have some serious issues we need to address tondu nĩtũkoretwo tũrĩ na issues that we actually need to focus on na tũrauga atĩrĩrĩ imetosha. Turauga atiriri as a region tutingĩtuĩka marginalized rĩrĩa andũ arĩa angĩ maragĩa opportunities ithuĩ tugakoragwo twĩnyĩrĩirio handũ harĩkũ. We have to realize our dream because tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ na tũtiakagwo kĩ macholo nĩ mũrahia hata mwarimu no I'm a big fan.